Aciari aitũ aingĩ rĩ, maheaga ciana ciao ũhoro na thimũ. We, ndikwenda ciana gũkũ. We, nĩ ũkũmenya kũrĩa ciana ũgũtwara. We, maũndũ ta macio. He handũ tũgakinya gũkorwo na ndereti ta ĩyo ya mũciari na mwana akĩmwĩra ũrĩa maũndũ marĩa mega na marĩa matarĩ mega. Na ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ, at a very young age, mwana ũgũkinyia mĩaka ĩgũkinya ĩtano rĩ, mwana ũcio aroya aka operate thimũ ĩyo yaku rĩ, nĩ ekũhota gũkorwo na akĩingĩra nyamũ-inĩ ta icio. No kũrĩ aciari angĩ old school, na old school nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndetĩkĩtie ũguo Njeri arauga no kũhotekeke. Na maratũthikĩrĩria thaa ici, tũngĩka atĩa nĩgetha ndereti ĩno ĩgiĩ ũciari ĩhote kũingĩra matũ-inĩ ma ciana citũ nyingĩ? Jeff Muthweri augire kipya kinyemi ingawa kidonda. Na no nginya thaa ici aciari aitũ metĩkĩre atĩrĩrĩ, thaa ici maũndũ nĩ macenjetie. Ti hĩndĩ ĩrĩa marera gũtarĩ na social media, gũtarĩ na maũndũ ma thimũ, maũndũ atĩ mwana angĩingĩra na mwana wa 6 or 7 years ena reading ability. Thaa ici aingĩra kana one tu ka video nĩ ararũmĩrĩra akarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ na mbere atĩa? Kaĩ haha andũ aya mareka ũũ nĩkĩ? Mwana ũcio ũngĩaga kũmũtarĩria rĩ, na amenye ũũ ti wega, ũũ nĩ wega, mwana ũcio no ecirie atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ndonire ũgĩkwo, na nĩ ndonire ũgĩkwo, koguo nani no ndĩcirie gwĩka atĩa? Kũgeria. Koguo ona aciari arĩa mararega nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, twĩcirie na twĩthuthurie ta community, na twĩtĩkĩre haha tũkinyĩte no nginya twarĩrie ciana citũ, unless nĩ tũrenda ciana citũ ciũre. Rĩu niĩ gaceri niĩ ngũteithĩka na motion ĩyo Jeff. Nĩ ciana citũ, nĩ ciana cia community ya Kĩrĩnyaga cigũteithĩka, nĩ ciana cia airĩtu cigũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, nĩ ciana cia anake cikwaga kũ engage in drug and substance abuse, nĩ ciana citũ cikwaga gũkorwo na STIs. Na tũrarehe maũndũ maya getha ciana citũ iteithĩke. Ndigwĩciria atĩ no mũndũ kwĩna mũtongoria angĩenda kũrehe maũndũ mangĩthũkia community yake, nĩ ũndũ nĩ tuonete kwĩna thĩna. Na ndakwĩra nĩ twekire program ĩyo ya triple threat, na maũndũ cia ciana ciaugaga Jeff nĩ maũndũ ma kĩeha, na nĩ maũndũ matangĩhota kwĩra aciari mao. Nĩ ũkwambĩrĩria conversation ĩyo atĩa angĩkorwo you don't have it with your parent? Ndũngĩhota ta mwana. No korwo mũciari waku nĩ open nĩ ũkũmwĩra mam haha na haha. Kwĩna ciana no korwo cikoragwo defiled. Wakorwo no korwo marathiĩ igoti-inĩ makauga ule mtu alinifanya tabia mbaya. No menya igoti-inĩ tabia mbaya gũtirĩ kĩndũ kĩ watho kĩandĩkĩtwo tabia mbaya. Mwana nĩ abatiĩ kũmenya rights ciake atĩrĩ, mũndũ mũgima ndagĩrĩirwo kũmũhutia. Mũndũ mũgima angĩmũhutia agagĩrĩirwo kũmũrũma, nĩ ũndũ igoti-inĩ twendaga evidence. Mũndũ mũgima angĩmwĩka agĩrĩirwo gũthiĩ ere mwarimũ wake, kana ere mamu wake, kana ere mũtungatĩri, kana any authority ũrĩa angĩhota gũkinyĩra na ihenya. No ciana ici citiũĩ maũndũ macio, koguo na matiũĩ rights ciao. No ũgakora kwĩna defilement cases. No kana kesi ĩrĩa ĩrarĩ Murang'a, atĩ mũndũ mũgima guka wa kana anyitĩte kana ka mĩaka 2. Koguo maũndũ ta macio Jeff nĩmo tũrenda ku avert. We must empower our children. Na information Jeff nĩ kĩndũ very powerful. Haya,